Kondo kau ga gwĩthamba nyarĩgĩ. Ona kau cũcũ kwanja nĩko noko nĩko gatũmire njomoke na thabuni cũcũ tondũ kondo kau cũcũ ũra karahara mũndũ nĩ ta mũndũ agĩthamba na tuba kana mũcakwe. Yeah. Ĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyarĩgĩ tondũ nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkũria tondũ ngwĩroreire ũguo ngwĩciragia nĩ ũracoka kuo. Ngĩcoka gũthikĩrĩria Nyarĩgĩ nĩ wanjia mũrũgarũgo nĩ ũhũngũtũkire. Ũkwenda kũnjũrĩta cũcũ witũ mwega nyendete? Ta tiga kũnjĩra ũhoro wa kwendwo kana kwaga kwendwo. Nyarĩge na nĩ ngũrutĩte maũndũ ma kotanyita. Ũkwenda njoke gũgũthambia Nyarĩge niĩ mwenyewe nĩ hotaga gwĩthambia na njĩra ĩna kũrĩrĩ. Ĩ na ndingĩenda gũthambio na ũragĩthambia nĩkĩ cũcũ? Gũthambio ona gũthambĩria kĩ na ndirĩ mwana. O tũrĩ a rika nawe Nyarĩge. Niĩ ndiga tũrĩ a rika tondũ ona mũtikĩrĩ a rika ona ndadi na mamu wĩ mũkũrũ kũmakĩra. No rĩu rĩ, ũraigua ũguo nĩkĩ? Tondũ thire mbabu ethamba Nyarĩgĩ. Wanina ta mathaa merĩ mbabu Nyarĩgĩ, ndagĩcira ũkuma ũhana mũhĩndĩ. Kuma hana mũhĩndĩ gwĩka atĩa cũcũ? Atĩ kwerũha nĩ ũrĩa ũgĩkuhire, atĩ ũgĩkamũraga kũu guothe. No Nyarĩgĩ Ngai mwathani ũkiuma mbabu. Ng'ong'o wothe ũiyũire thabuni. Na ũngĩona mũndũ ena thabuni ũguo, ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio ndanethamba na tabarĩra njega, ndanethamba na njĩra ĩgwete. Mũndũ ũcio no gwĩthamba ethamba ũguo bua ona atekwenda kũmaka gũikaire atĩa kana kũhana atĩa Nyarĩgĩ. Nyarĩgĩ, ko ũtarĩ wamenya gwĩthamba Nyarĩgĩ naguo ũgĩthambĩte kahinda. Kana Nyarĩgĩ ũkwenda gũcoka gwĩthambĩra ndemu ũgakĩhutio nĩ maĩ handũ hothe Nyarĩgĩ. Niĩ ndangĩhota ndĩitĩrĩrie maĩ handũ hothe cũcũ. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ ũkĩitĩrĩrie maĩ handũ hothe ĩ, no thamuni ũcokire kuma kũ Nyarĩgĩ? Thamuni ũcokire kuma kũ? Mũndũ auma mbabu ethambĩte Nyarĩgĩ. Nyarĩgĩ ona gũtikĩrĩ ciana nyinyi gũgũkĩra Nyarĩgĩ ciũĩ gwĩthamba igetheria na igekamũra wega ũkona kana kau gacainĩte ta gĩcicio kũrĩ riũa Nyarĩgĩ. Niĩ cũcũ nĩ ndĩrarakara nĩ kũhanania na ciana ingĩ nemi. Ndinakwĩra ciana nemi nĩ ndaria ũhoro wa gwĩthamba. Nyarĩgĩ mũndũ aingĩra mbabu, mũndũ endaga wamba wekumutha, wekumutha wega handũ hothe, ũkona hatirĩ handũ ũtakumuthĩte, na hatirĩ handũ hatarĩ na thabuni wega, ũkaiga thabuni thĩ na kondo kau ga gwĩthamba nyarĩgĩ. Ona kau cũcũ kwanja nĩko noko nĩko gatũmire njomoke na thabuni cũcũ tondũ kondo kau cũcũ ũra karahara mũndũ nĩ ta mũndũ agĩthamba na tuba kana mũcakwe. Nĩguo ndĩrakora nĩ ngũgĩgũcenjeria mũndũ ũgwĩtwo Nyarĩgĩ ngĩgũcarĩrie gakũnia kororo. Cũcũ niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩthamba na gataurũ kororo. Nĩguo ndĩragũtarĩria Nyarĩgĩ mũndũ ekumutha waiga mathabuni thĩ na indo cia gwĩthamba. Rĩu mũndũ ekamũraga kahora na ũgatigĩrĩra maĩ mahunja mwĩrĩ wothe. Ndũgathiĩ ũkĩnunga thabuni mũndũ uma mbabu. Nĩ ndakĩnyita cũcũ rũciũ rũngĩ rwega nĩngeka ũguo wanjĩra nĩ ndona nĩ ũraruta tũũndũ twega mũno cũcũ. No kaiguaga, no kaiguaga. Yeah.